Gũkĩringana na calendar, mũthenya wa ũmũthĩ wa May nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ World Ovarian Cancer Day, na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna theme ya "No Woman Left Behind", atĩ gũtirĩ mũtumia ũgũtigwo na thutha hakinya nĩ ũhoro wa kũheo ũtheri harĩ mũrimũ ũyũ kana cancer ĩno ĩrĩa ĩhutagia kĩga kĩu kĩa njĩra ya ũciari harĩa itumbĩ rĩkĩrutagwo. Niĩ nĩ ũkĩ wakwa nĩ kũmemerekia na ndĩkĩrĩ na ataaramu, tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Dr. Anthony Nderitu, nĩ mũtaaramu wa cancer kana twĩtaga na Gĩthũngũ oncologist kũrĩa thibitarĩ ya Kenyatta. Nĩ gũkorwo agĩgĩtwĩra maũndũ matiganĩte na mũno makĩria hihi ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩikara na mũrimũ ũcio, na oho mĩrĩre nĩ ya bata mũno hakinya nĩ, of course, mũrĩre nĩ wa bata nĩ hakinya nĩ gwaka mwĩrĩ, no rĩrĩa wakorwo wĩna mũrimũ ũcio wa cancer ya ovarian, ũgĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa atĩa, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩikara na mũthemba ũhana atĩa, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa irio irĩkũ, kũnyua maĩ atĩa. Na nĩkĩo tũkĩrĩ na Dr. Rose, nake nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma mĩrĩre, nake ikinya gwa ikinya atũkinyũkithie nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩgĩa na ũtheri mũno makĩria. Ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ yaku we kĩũmbe, nĩ ũndũ wa we kũmenya nĩ gwa bata mũno makĩria, na nĩgetha tũgakorwo tũgĩgĩthomithia. Ndirikana no ũtwarĩrie kũrĩa Facebook, Kameme TV Kenya, Twitter tũkĩrĩ o kuo, na ona 21182 arĩo namba itũ ya SMS, na page yakwa Agnes Nonsizi, no hote gũkorwo gĩkĩnjarĩria kuu, na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩrike thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩega? Ndaigua ndĩ gatagatĩ ka ũgĩ mũingĩ mũno, gatagatĩ ga mandagĩtarĩ merĩ. Kũrĩa muma nĩ kwega? Nĩguo. Nĩ kwega. Nĩguo, karibuni sana. Tuga mũrigani ũkĩrĩ tha ketonje na he Dr. Anthony ũkĩamba ũkĩgeithie mwĩroreri kĩmwĩrĩ tagĩte nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Wĩ mwega mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Dr. Anthony Nderitu, na niĩ ndĩ mũtaaramu wa cancer kũrĩa Kenyatta na mathibitarĩ marĩa mangĩ mathondekaga cancer Nairobi. Ũtaaramu wakwa nĩ mwena wa maũndũ marĩa tugaga ũrĩa cancer ĩthondekagwo, ũrĩa ĩgiragĩrĩrio, na harĩ gũthondeka nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia gũthondeka. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga gũcina, radiotherapy, na nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga chemotherapy, iria tũheanaga ndawa, na macio mothe nĩ njĩkaga. Nĩ mĩaka igana rĩu, ndagĩtarĩ, ũkĩ Ti mĩaka mĩnini, tondũ kuma ndambĩrĩria maũndũ ma cancer nĩ makĩria ya mĩaka 16. Oh, okay. Ũrorete gũ celebrate 20 years, decade 2. Nĩkuo ndorete. Nĩguo. Karibu sana, ndagĩtarĩ. Asante. Dr. Rose. Yes. Karibu sana. Thank you. Ngakena mũno nĩ gũkuona o rĩngĩ. Thank you. Nĩguo. Kĩmũgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri, nĩ ngũkũgeithia kũrĩa guothe ũrĩ. Njĩtagwo Dr. Rose John, rĩngĩ nĩ mũnjũĩ, twanakorwo na inyuĩ haha tũkĩaria ũhoro wa mĩrĩre mĩega, na ngwĩciria ũmũthĩ nĩ tũkũhinyia mũno, twĩna oncologist haha. Tũkwarĩrĩria mũno ũhoro wa mũrimũ wa cancer, na nĩ ũrahinyĩrĩria andũ aingĩ mũno mũno mũno. Cancer nĩ ĩingĩhĩte mũno, na gĩtũmi tũgũthiĩ o harĩa kĩhumo. Ha mĩrĩre. Nĩkĩo ndĩ haha ta mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega. Noho ũgũtũcokia. Noho tũgũcoka. Nĩguo. Thank you. Karibuni sana. Na ngoja twanjie nawe, Dr. Nderitu, twambe tũcoke kiuga kĩa mũtumia gĩa ũciari nĩ gĩkoragwo ũrĩa gĩkoragwo gĩgĩbangĩtwo. Rĩu twarie ũhoro wa cancer ya ovary, no nyende hihi tũtarĩrie kana mwĩrori ataũkwo tũrauga atĩa. Tũkiuga ũhoro wa ovary kana na Gĩkũyũ ũrĩa uga ciĩga cia ũciari cia mũtumia rĩ, to ovary iki ĩkoragwo ho. Tũngĩambĩrĩria na rũgongo, kwambĩrĩria na ovary. Arabu nĩ harĩ mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga matumbĩ. Ovary nĩ harĩa matumbĩ mathondekagĩrwo, harĩa makũragĩra. Nĩgetha itumbĩ rĩakũra rĩ, rĩatua kũrekererio rĩ, rĩthiagĩra kamũberethi karĩ ho, kamũkiha karĩ ho, nĩgetha gĩgathiĩ nyũngũ-inĩ ya mwana ĩrĩa twĩtaga uterus. Koguo icio nĩ ciĩga ithatũ ndauga already. Na wauma harĩ nyũngũ ya mwana rĩ, nĩ harĩ mũrango wayo ĩrĩa twĩtaga cervix. Nayo nĩ very important, tondũ onayo nĩ ĩkoragwo na mĩrimũ ya cancer mũno. Na kuma hau nĩ harĩ rĩu kĩga kĩu kĩngĩ kĩrĩa na Gĩthũngũ gĩtagwo the vaginal canal. Na rĩu nĩ harĩ haha mĩromo-inĩ ĩrĩa twĩtaga vulva. Rĩu ciĩga icio ciothe rĩ, Nĩcio ũngĩta ciĩga cia ũciari Nĩguo. cia mũtumia. Nĩguo, na ciothe he ci ũgwati-inĩ, tondũ ũrĩa tũĩ mũno ngwĩciria nĩ cancer ya cervix, ci ũgwati-inĩ wa gũkorwo na mũrimũ wa cancer? Ciothe icio ndagweta rĩ, ciothe nĩ igĩaga nginya na fallopian cancer. tubes? Nginya fallopian tube. Oi. Nginya cervix, nginya ĩyo twauga vaginal canal. Ona gũkũ mĩromo-inĩ ĩno twĩtaga vulva, onayo nĩ ĩgĩaga na cancer. Nĩguo. Haya, nĩ ngatho mũno. Ah, Dr. Rose, kĩga kĩa mũtumia nyonaga ta mĩrĩre yake ĩgĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mĩbacĩrĩre nginya kwĩ mũthuri, na tũtirakiuga mũthuri ndagakĩrĩe wega, tondũ rĩrĩa tũrarora mũtumia rĩ, njĩra yake ya ũciari nĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere, tondũ rĩrĩa atarĩ atakuĩte mwana ena kahinda gake ka mweri. Mĩrĩre hakinya nĩ mũtumia, hakinya nĩ ũciari wake rĩ, ĩhana atĩa? No tũtanarika he cancer, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Ah, kĩndũ kĩa mbere tugaga mũndũ athondekagwo nĩ kĩrĩa arĩaga. We wĩ kĩrĩa ũrĩaga. Na cancer cells ikũraga kana cingĩhaga nĩ kũringana na environment ĩrĩa ĩrakora thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Maita maingĩ nĩ njaragia haha ũhoro wa body defensive mechanism. Twĩna five body defensive mechanism. Twĩna DNA, twĩna stem cells, twĩna angiogenesis, twĩna microbiome na twĩna immunity. So indo ici ithano thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, ũcibindaga kĩ nĩgetha anything foreign yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, mwĩrĩ ũhote kũrũa na mũrimũ ũcio. Nĩkĩo ũkoraga maita maingĩ mwĩrĩ nĩ ũraremererwo, na ndũngĩũkĩra rũcinĩ njugaga ũkore wĩna cancer. Aca. Ndũngĩũkĩra. Ĩthegeaga. Ĩĩ, o kahora, slowly but sure, kũringana na kĩrĩa ũrabindi mwĩrĩ waku. Koguo rĩ, mũtumia nĩwe kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno, factor nene mũno thĩinĩ wa nyũmba, especially rĩrĩa tũrahe athuri irio na ciana. We nĩkĩ ũrahagĩra riko? Nĩkĩ ũrahe andũ aku? Tondũ tugaga atĩrĩrĩ, when the diet is wrong, medicine is of no use. Yes, when the diet is wrong, medicine is of no use. Mĩrĩre ĩ mĩũru, ona o ndawa ndawa ndingĩgũteithia. When the diet is right, medicine is of no need. Ndũranindi ndawa tondũ irio ciaku rĩu ũracihũthĩra ta ndawa. No nĩ ũndũ wa factors nyingĩ thĩinĩ wa maybe economy, you see, sometimes he mũndũ ũtangĩhota kũrĩa irio icio njega, kana sometimes nĩ tũgĩire na ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri, kana kũrĩa ũraruta wĩra, kwĩna many factors itũmaga mũndũ ekore ndararĩa wega. But when wĩ handũ ũngĩhota kũrĩa wega, nĩ wega kũrugĩra family irio iria ciagĩrĩire nĩ cihote gũteithia mwĩrĩ wa mũndũ. Na maita maingĩ ngacokera ngauga atĩrĩrĩ, irio citiahandirwo cirĩ a colour ĩmwe. Irio itikoragwo na rangi ũmwe. Kwĩ yellow, kwĩ green, kwĩ purple, kwĩ brown. Nĩkĩ? Because this body defensive mechanism rĩ, mĩthemba ĩno ya rangi ya irio rĩ, ĩ affectaga the body mechanism differently. Na njĩra itiganĩte. Na njĩra itiganĩte. Koguo irio iria mũndũ ararĩa nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ cancer cells go feed kana nĩ cancer cells go fight. Tũngĩgakinya rĩu kwĩ oncologist. Nĩguo. Ndagĩtarĩ, nĩ njũĩ ovaries nĩ igĩrĩ. Nĩguo, nĩ kũrĩ ya mwena wa ũrĩo na ya mwena wa ũmotho. Nĩ cancer hihi kũhutia cierĩ? Harĩ nĩ gwĩkora situation, ndiũĩ kana wanora ĩhutĩtie cierĩ kana nĩ ĩmwe. Na oho rĩ, tondũ nĩ nguonaga ndĩkoragwo na ndariri mũno, cancer ya ovary, nĩ mũndũ angĩhota atĩa gũkorwo agĩtaũkwo tene? Ah, kĩũria kĩu woria nĩ kĩega mũno, tondũ cancer ũrĩa yambagĩrĩria, o ũguo ndagĩtarĩ auga rĩ, yambagĩrĩria kahora. Ti kĩndũ gĩũkaga atĩ tondũ ũmũthĩ nĩ wathiĩ werwo wĩna cancer ũgeciria ĩrambĩrĩirie ira. Yũkaga o kahora kahora kahora. Nĩ kũrĩ ũrĩa cells cia cithiaga igĩcenjagia, igatuĩka abnormal, finally nginya igatuĩka cancer. Na no nĩ kĩndũ kĩngĩthiĩ kahinda ka mĩaka ĩigana ũna ĩngĩka ĩ mwĩrĩ-inĩ ĩkĩrugaga. Cells igĩcenjia itarĩ iratuĩka cancer nginya finally igatuĩka cancer. Koguo cancer yanjagia ĩta cells itarĩ cia kawaida. Cells icio, tuge rĩu tũrauga ũhoro wa ovary rĩ, nĩ kũrĩ cells iria ikoragwo ovary-inĩ na nĩ iria twĩtaga normal, itirĩ na thĩna. No nĩ kũrĩ ũrĩa ithiaga igĩtransformaga, no ũkore nĩ abnormal no ndĩrĩ ĩratuĩka cancer. No ĩngĩthiĩ mũno nĩ gũthiĩ transform ĩtuĩke cancer. Cancer. Na rĩu ũguo woria kana no nĩ cierĩ kana nĩ ĩmwe rĩ, no ũgĩe na cancer harĩ ovary ĩmwe kana no ũgĩe na cierĩ. Na rĩu kĩrĩa tũngiuga nĩ wagĩa na cierĩ rĩ, kĩrĩa tugaga rĩ nĩ stage ĩrĩ igũrũ rĩu, tondũ nĩ cierĩ ciagĩa. No no cigĩe cierĩ. No rĩu o ũguo kugĩte, cancer ya ovary rĩ, ndĩmenyekaga na ihenya, na kaingĩ ĩkaga ũguo, andũ mambagĩrĩria na ndariri itarĩ specific. Ĩ ũtangĩmenya kana nĩ ovary, ndũngĩciria nĩ ovary. Ũgakorwo rĩngĩ nĩ ũkũigua mũndũ arĩ na thĩna wa mĩrĩre, ũkaigua mũndũ rĩngĩ nĩ araigua ta nda ĩraimba, kana ũkaigua ta ũtarahota kũrĩa wega. Rĩu ũyũ thĩna wa mĩrĩre nĩ ũkaigua ndũrĩ na appetite. Ndũrĩ na appetite. Ũkaigua ta ũrĩ mũhũnu. No ũthiĩ ũcoke wone nda nĩ ĩraimba, kana ũkaigua ta digestion yaku ĩtarĩ njega. Rĩrĩa rĩngĩ no ũthiĩ wone mũndũ nĩ arathiĩ rĩngĩ nĩ arona thakame ĩkiuma njĩra-inĩ ya ũciari, gathakame kanini. Rĩu tũmaũndũ tũtũ rĩ, ti specific atĩ harĩ cancer ya ovary. Ovary. Koguo rĩ, mũndũ wonaga ndariri icio rĩ, nĩrĩo ũthiaga thibitarĩ. Thibitarĩ. Rĩu ũgĩthiĩ kũrorwo nĩkĩ kĩragũthĩnia rĩ, ĩgakorerwo ĩgakorwo cancer nĩyo. ya ovary. Ĩ. No rĩu ĩthiĩte ĩgathiĩ mũno rĩ, nĩ ĩgĩaga na ndariri ingĩ. Nĩ ĩthiaga ũkagĩa maĩ maingĩ nda, nda ĩkaimba biũ. Rĩu wathiĩ rĩu wekwo test iria igwĩkwo na mbica rĩ, ikonania rĩu hena thĩna harĩ ovary. Koguo ngĩrora ndariri icio ĩ stage ya mbere rĩ, ndagĩtarĩ Dr. Rose, nĩ ndariri iria tuonaga kawaida ta mũtumia, tondũ rĩrĩa wĩna kahinda nĩ ũbloatagi rĩmwe, ũkaigua ndũrenda kũrĩa, koguo ngwĩciria nĩ hinya mũno kũmenywo ĩ nini. Ĩ, nĩ hinya, no ti atĩ nĩ hinya ũguo, tondũ kĩrĩa andũ ma encourage-agwo nĩ rĩrĩ, ũngĩkorwo symptom ici nĩ ciũkaga kaingĩ na kaingĩ, kaingĩ rĩ, nĩ ikwenda ithiĩ irorwo. Kĩrĩa kĩngĩ tugaga nĩ atĩ cancer ici cia ovary rĩ, kaingĩ cikoragwo cithiaga kũrĩ atumia aya mathiangĩte mĩaka. Ũkũrora ũgakora nyingĩ nĩ kuma mĩaka 40 gũthiĩ mĩaka 70. Ĩ, koguo ũngĩkorwo ũrĩ bracket-inĩ ĩyo na nĩ ũrona ndariri cia mĩthemba ĩyo rĩ, wega nĩ gũthiĩ ũrorwo. Ũmenyeke kana nĩ cancer. Koguo gĩcunjĩ kĩnene nĩ kĩmũtumia wĩ 40 years rĩu ũgũthiĩ na Gũthiĩ igũrũ. na igũrũ. Ndekwa hihi angĩkorwo ndiahĩtia, mũndũ eha harakati-inĩ ya menopause. Ĩ, na nĩ mĩaka ĩyo. Mĩaka-inĩ Mĩaka ĩyo. ĩyo. Okay. Dr. Rose, nĩ tũkwarĩtie haha nja kuona ngĩnyua oats na iria. Anjĩra iria nĩ rĩmwe rĩteithagĩrĩria ũkaga atĩa, rĩtũmaga cells Kũharakisha. icio multiply na ihenya. Tũkĩrora he cancer na tondũ njĩire cancer nĩ cancer, hakinya nĩ kũmĩrigita mĩrĩre, gũtiramakania harĩ ĩrĩ, nĩ irio irĩkũ icangagĩra hakinya nĩ gũciria ona ĩtamenyekete, kana ona rĩrĩa wĩnayo rĩ, ĩcangagĩra mũrimũ ũyũ kwĩhĩrĩra? Ah, ta rĩu ũguo twaigua ndagĩtarĩ aratwĩra kũimba nda. Andũ aingĩ nĩ maimbaga nda mũno. Mũno. Na ndũngĩteng'era gwĩciria ũguo tũrauga atĩ nĩ cancer wĩnayo ya ovarian cancer. Ah, na maita maingĩ ona kwĩ andũ maiguaga ruo rĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ. Kĩmwĩrĩ. Ĩĩ, kwĩna andũ arĩa maiguaga ũguo, agatũra aiguaga mildly kũraihu, ĩgĩũka kuongerereka rĩ, athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, agakora nĩyo ĩroneka thĩinĩ wake. So o ũrĩa twauga nĩ atĩ o mũndũ ena response yake differently, ti ithuothe twĩna same symptom. Irio iria tũrarĩa o mũthenya rĩ, nĩ gũcangĩra mũno mũno mũno, especially ta cukari. Cukari. Eh, wa ũyũ sugar is twĩkĩraga a sweet cai-inĩ. poison. Tugaga sugar is a sweet poison. Niĩ nĩ thiaga mũkawa ngaigua thithi, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ arekĩra gĩkombe kĩmwe, agekĩra tũcukari tũtano gĩkombe-inĩ kĩmwe akĩnyua cai. Wĩ cama. Nĩwona, na cai ũcio bado wĩna iria, nĩ arekĩra iria na agekĩra cukari mũingĩ. So na case study iria nyonete, andũ arĩa makoretwo mathiĩ kwĩ oncologist magakorwo mena cancer, maita maingĩ makoragwo na thĩna wa nda, ona cancer ici ingĩ. So maita maingĩ makoragwo na history ya kũrũngũrĩrwo, kũimba nda, constipation. Ona mũtumia no agĩe ovarian cancer atũraga na constipation na ndaramenya, ĩka lead to kĩrĩa, to get that kind of cancer. Kwaga kũrĩa na kwaga gũthiĩ kĩoro, kana kũmĩrwo nĩ kĩoro, kana ona maita maingĩ nĩ njugaga no ũkorwo ndũmĩirwo nĩ kĩoro but you are constipated. In the real sense nĩ atĩ ũthiaga kĩoro no ndũrathiĩ gĩothe. Kĩoro nĩ kĩratigara thĩinĩ wa mwĩrĩ, so ũkagĩa na flashback ya toxins thĩinĩ wa system yaku. Kĩndũ kĩngĩ njugaga atĩrĩrĩ, maita maingĩ when the environment is acidic, the pH, mwĩrĩ waku nĩ acidic, nĩ maita maingĩ wĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa cancer, any type of cancer including ovarian cancer. Na nda citũ cikoragwo generally nĩ cirĩ acid nyingĩ, koguo ithuothe tũtikĩrĩ candidate, kana no wongerere acid? Kwĩna pH ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Wona tuga 7.5 nĩyo the best pH in the system. Koguo pH yaku ĩngĩthiĩ thĩ rĩ, nĩ kuga you are too much acidic. Ĩngĩthiĩ igũrũ rĩ, nĩ kuga you are too much alkaline. So kwĩna that balance. Balance, nĩguo. Nĩgetha pH yaku ya mwĩrĩ ĩ balance, wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, what type of food am I eating which is alkaline? Na nĩkĩo onaga maita maingĩ encourage andũ aingĩ tũkĩrĩa irio tũrĩe more vegetables and not only cooked vegetables. I talk, njaragia Ona ũhoro wa njĩthĩ. Njĩthĩ, raw vegetables kana steamed vegetables. Tondũ rĩrĩa warĩa irio raw vegetables, they are alkaline. Tugaga raw vegetables are 100% vitamins and minerals. Because even when we are in school, tweragwo vitamins and minerals are gases. So when you subject them to cooking, ukunike, tondũ nĩ ku evaporate in the air. But now today we are saying that ũkĩrĩa irio, rĩa irio 70%, especially ũguo ndagĩtarĩ auga, those people are above 40 years. Mĩaka yanjia gũthi. Ĩ, mĩaka yambĩrĩria gũthianga, wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa more raw food, because raw food reverses age. It affects your DNA, it affects your stem cells, their angiogenesis, microbiome, raw food. Na raw food rĩu nĩ tũruga atĩrĩrĩ, nĩ nyeni. Andũ aingĩ tũtirĩaga nyeni, tũteng'agĩrĩra matunda mũno, na matunda tũririkane mena cukari mũingĩ bado. Na ugire No ũkorwo cukari nĩ ũkĩrĩa poison. cukari, ĩĩ, no ũkorwo ũkĩrĩa matunda No na ũrarĩa ũrarĩa. matunda maingĩ mena cukari, na cukari ũcio mũingĩ wakinya thĩinĩ wa mwĩrĩ, onokorwo nĩ wa matunda, wĩna cancer, nĩ iteithagĩrĩria cancer gũkũra. Haya, ũcio nĩ Dr. Rose aragĩtwaria ũhoro wa hakinya nĩ kũrĩa irio iria ingĩkorwo igĩcangĩra. Tũgwatwĩra ũhoro wa cukari, cukari nĩ sweet poison, koguo no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria nao. Twaria ũhoro wa cancer ya njĩra ya ũciari, mũno makĩria he ovaries, no tũtwĩtire tũnyũngũ tũrĩa tũrutaga matumbĩ ma mũtumia mociari, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũhoro ũcio. Na tũgĩthiĩ na mbere gakorwo ngĩkũnengeria ciringi 300,000 harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. Geria mũnyaka waku this Monday, no ũinũke na ciringi 300,000. 570 31 31, account name wĩkĩre kiugo Jaza, wĩkĩre ciringi ciaku 99, ngũnengerio ciringi 300,000. 570 31 31, account name nĩ gwĩkĩra kiugo Jaza, wĩkĩre ciringi ciaku 99 Kenyan shillings, ũgakorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Wahota gũkorwo nĩwe ngũhũrĩra thimũ ngũnengerie cekeri ici kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Nĩthuĩ tũgagĩthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ nĩ magĩtwambĩra mũthingi mwega mũno. Tũrarora mwena wa mĩrĩre na tũkarora mwena wa mũrimũ, nĩgetha tũgagĩkorwo tũgĩkĩ balance maũndũ maya, tũgakĩmenya ũrĩa maikaire. Ngiũka kũrĩ we Dr. Anthony, nĩ ũkugĩte atumia arĩa mĩaka ĩthiangĩte me at least me ũgwati-inĩ. Nĩ hihi nũ ũngĩ wĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo akĩgĩa mũrimũ ũyũ wa ovarian cancer? Na hihi ona mũndũ ũtakĩrĩ wagĩa mwana no njũriwe ena ũgwati mũnene makĩria? Cancer ona twauga nĩ kũrĩ atumia acio mathiangĩte na mĩaka, nĩo marĩ likely kũgĩa rĩ, no kũrĩ cancer cia ovary cia ciana igĩaga, koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa cancer. No rĩu cancer nĩ irĩ ũhoro wa ndariri ciayo rĩ, ũrĩa tũtarĩirie ndariri rĩ, no